Yo, it's a boy. Ndaigua nĩo no gĩkomba na nĩo ĩnjagĩte. Wĩ mwega mũthikĩrĩria na mwĩroreri wa Mĩaki na Membe TV. Ngwĩraga hau nĩho mũciĩ wĩigue wĩ mũciĩ. Rĩu last weekend kũrakĩrĩ ndumo nene mũno nĩ yake Waithaka wa Jane na Baby Top. Ngwĩraga ĩno nĩ combination ya nguvu tondũ aya ndũngĩmetigithia tondũ chemistry yao nĩ yakĩmachire ũũ wega. Oho Waithaka nake talent yake ĩgagĩkorwo ĩrĩ on top. Rĩu nĩ ndumo ĩrakĩrĩ mwena ũrĩa ĩni wa Nyĩrĩ ũrĩa ũrakĩona cambĩki marakĩoeka na igũrũ igũrũ ndũngĩrameririe ũndũ tondũ rwĩmbo nĩ rwagĩcikĩte wega. Rĩu mawoni ma andũ maragĩũkire me ngũrani thutha ĩni wa Waithaka wa Jane he gakĩrĩa gagĩũkaga we mahanjam fulani ũguo agakĩmwĩra haha atĩrĩrĩ etwo Queen Lady auga nĩ kega it's much ĩni tondũ nĩ wakĩona he mũrorere ũngĩrorera mũndũ onawe ũgĩkĩone wĩ cambĩki wone haha hena kaũndũ keho. Wanjikũ kuga atĩrĩrĩ auga this is the best couple, happy, funny and stress free tondũ hau akĩaria ma tondũ agĩũka mwena wa Baby Top ndakĩonaga ũndũ mũnene ũrĩa ĩĩ okorwo agũkuaga ũũ nake Waithaka wa Jane nake ĩĩ ndagĩbiaga mwena ũrĩa ũngĩ. Tũgakĩona haha hena ũngĩ ũrauga atĩrĩrĩ, good couple and looking good. Maximo akauga atĩrĩrĩ, wishing you all the best. Hena ũngĩ akiuga haha wishing all the best Baby Top, nĩtũkwendete mũno. Hena Joy Mash akauga atĩrĩrĩ, hapa watu wanapenda ama kunaendaje? Kwĩrora nĩ ũndũ ũrĩa gũkorwo na kĩriga mũno ndũngĩkĩmenya ũrĩa gũgĩthiaga na mbere harĩ Baby Top na Waithaka wa Jane. Either no ĩkorwo nĩ wendo kana nĩ wĩra. Ĩĩ maũndũ magĩkorwo me merĩ tondũ thaa ici industry ya Kenya mũno ya wĩini mwakĩona ũrĩa mũrakĩmatch nake mũrabidi mũkarĩa mũkoya chance ĩyo ta ũrĩa tũrakĩona mũndũ ũgwĩtwo Oga Obinna na demu wa Facebook andũ maramendire marĩ ũguo koguo mangĩtigana nĩ ũkuona hena kaũndũ gagĩtiga ĩni hena ithenya rĩagĩtigwo ũguo nĩguo gũtakĩrie. Rĩu kumania na hau ngwenda tuonane o gĩthaa kĩngĩ kuma Mĩaki na Mĩmbe ngakũrĩithĩria mũthenya mwega.